Aikari a gĩcagi gĩa Kĩrĩng'ũrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ makaĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa wĩici wa indo cia thitima mwena ũcio iria irendio ibande imwe ta cuma ngũrũ, kũrĩa aikari aya maugĩte mangĩamũkĩra thitima ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũkũnyihanyiha mũno mwena ũyũ. Pata stima kutakuwa na security mzuri sana. Akiaria hĩndĩ ya gwĩkĩra transformer ĩrĩa ĩgũtungatĩra makĩria ma mĩcigana rĩmwe rĩa 50, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ ũrĩtie ũtongoria wa nyumba 10 hamwe na maabitha a borithi gwethana na imaramari iria ikoretwo igĩthũkangia indo cia thitima. Na nataka kusema sasa tutaleta sheria yenye iko more strict kwa mtu yoyote na cable ama kitu yoyote ambayo ni ya stima ya Kenya Power. Mũkũnji no orĩtie aikari mathondeke ikundi iria cigũteithĩrĩria gũthaitĩra indo cia thitima nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kuona indo cia thitima nĩ ikoretwo ikĩiywo kũrĩa makĩria ma mĩciĩ 150 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na thitima kuma kũrĩ mũmbunge wao Gĩtonga. Leo hii tumeletewa transformer, tumefurahi sana na tunasema ni asante sana kwa Mungu kwa sababu ya mjumbe wetu Mũkũnji kwa vile ametuletea stima hapa. Mũkũnji augĩte atĩ muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe gĩcagi-inĩ kĩu nĩ amũkĩra thitima gũgĩkinyĩria mwaka wa 2029 na kũrĩa ũrĩtie thirikari thogora wa thitima nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ ahota kũgũra thitima. Na niko na a very ambitious plan ya kuhakikisha by 2029 hakuna mahali Manyata constituency haitakuwa na stima. Cost ya power mimi naomba serikali iweke chini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.